Okiri mwega nä ihinda rĩngĩ na hwaĩ-inĩ ũngĩ Ngai witũ atũhete rĩrĩa twacemania mĩtambo-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũcire maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tũhote gũcenjania meciria, twarie na arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, onawe tũkũnengere mweke wa kũhũra thimũ, wa kwandĩka ndũmĩrĩri nĩgetha tuone biũ nĩ tũretha kĩhonia ya bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ harĩa tũkinyĩte especially bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩ ũnegenire mũno. Bũrũri wa Mũgĩkũyũ ona tũtingĩona maendeleo magĩka nĩ ũrĩa tũrona ũteti mũingĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na kwambĩrĩria ndereti ĩno na kũmĩtindĩka nginya rĩrĩa irĩhanda thaa ithatũ, nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo na speaker wa County Assembly ya Nyĩrĩ Bwana John Kagucia. Karibu na ũkĩgeithanie. Asante sana, thengio mũno Njogu wa Njoroge. Wa mbere nĩ mũthenya wa mbere gwĩka show nawe kuma rĩrĩa wacokire mũciĩ, na wa kerĩ nĩ rĩa mbere gwĩka show ĩno mũthenya wa Monday. Ngoretwo ngĩka Sunday, na koguo ndĩna gĩkeno nĩ gũkorwo nyitĩtwo ũgeni rĩngĩ gũkũ kwa Kameme TV Nditimurano, na njĩre mũthikĩrĩria witũ oro ta ũrĩa tũkũheaga ndeto gĩtaũ na gũkũmenyithia maũndũ maingĩ. Mũthenya ũmũthĩ twĩharĩirie nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha mũthikĩrĩria wa Kameme akorwe mũndũ umenyete maũndũ maingĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Asante sana. Karibu sana. Ndĩna mũrata ũtandiga wakiri Harrison Kenyanji. Thank you mwana Bwana Njogu na mwĩrori wa Kameme o handũ wa Roma gũkũ bũrũri ona kũu ona kũrĩa kwa Mwarabu. Nĩ ndakũgeithia mũno na ngeithi nyingĩ mũno, na ona arata aitũ na thũ citũ ciothe, ona inyuĩ mũkĩrai ngeithi o handũ Mwaroma. No mũmenye atĩ harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno nĩ handũ hagĩrĩirwo kũrorwo mũno na kabiru, tondũ tũngĩhagũka ũguo na harĩa mĩgogo ĩroretio gũtenderio rĩu tũtirĩ na kĩhonia. O toguo aigua mecimio haha aiga mwĩroreri, reke tũterete, no tũterete na njĩra ĩrĩa nginyanĩru, ti ũhoro wa kũnyugutanĩra ciugo na gũthiaga makanitha-inĩ tũkĩhũhanagia tũgĩconoraga ona kĩgongona. Ona Ngai harĩa arĩ ndona tarĩ kwĩhũgũra arehũgũra. Tũgũkinya handũ Ngai ehũgũre atige Mũgĩkũyũ. Good. Karibu. Gĩtĩ kĩrĩa ũrona harĩa nĩ tũratanya gũkorwo na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, Mheshimiwa mũmbunge wa Bahati kũrĩa kaunti ya Naikuru. Itakĩũkana nĩ gũthoma aragĩthomire social media, araigua nĩ ndanyitithirie Nyoro atĩ na ngĩkenerera mũno atĩ Nyoro ndangĩrica, no ndataragĩria andũ thigari iria ciĩ kũrĩa nja. Nyoro ndangĩrica no Kimani wa Ngũnjiri nĩ njamba. Ndigwĩciria no ngĩmwĩra atĩ wĩna mbũtũ harĩa, no tiwe mbũtũ ĩmwetereire. Ngwĩciria harĩa arĩ nĩ atũrorera na nĩ okĩte njira ndangĩmaka. Turamutanya. Tukiambĩrĩria tatiga tũrore ũrĩa makanitha maitũ maraikara o kiumia, na itakĩũkana kiumia gĩkĩ tũrorete magakorwo mahana oro ũũ. Kula ya Mkikuyu kwanza hutapewa kwa nguvu. Hatutampa wewe kura na nguvu ati ni lazima ufanye kama ni bunduki unatuwekelea. Hapana. Na sisi kama jamii vile vile tuna viongozi wetu. Hatuna deni na mtu yoyote. Musiwe na wasiwasi na musiwekwe hofu na mtu. Ile deni ilikuwako ililipwa na Yesu Kristo ya damu. Yote yale hilo na Yesu Kristo. Hiyo ililipwa na Yesu Kristo akafa kwa sababu ya maovu yetu. Ingine tunaambiwa deni gani na mtu. Watu wasikuje kutupaka matope hapa na mtu. Na hiyo mzee kamanda, tunapenda yeye kwa umri yake amekula chumvi. Lakini maana kamanda needs somebody to remind him ya kwamba muda na muhula wake umekwisha, akae retirement akae. Speaker, urona gĩkĩina atĩ harĩa ndeto ĩyo twerorera. Mũrata wakwa Kĩtwarũgũrũ nĩ athũkia ndeto biũ hau, na ndĩreciria Kĩtiaroniro ragwathire kũrĩa Mũrang'a, nake areciria no eke kaũndũ ta kau, na ndigwĩciria Mũrang'a warĩ ũndũ wabangĩtwo na njĩra ta ĩno.
tondu ungirora gwathire Murang'a mundu gwitwo Nditimurano ni johoro ucio ni wawaritie aha no meciria makwa kuringana na gwathire Mheshimiwa Nditimurano athire kuria ari we mwene na athire toni etitwo igongona riu riari kuo na agithia agika otoria mubunge wa iturekaga na maundu ni magicokire magikinyitana nginya gwituka ni ekunyitwo no Mheshimiwa Kitu wa Ruguru kaundu karia arageria gwika hara ndireciria arageria gwika kaundu kangihota kumutwarithia kiundu ta kiu giathire kuria kiharu na undu ucio ti undu mwega na njuge mundu taru mundu gwitwo Nditimurano ira ndiraiguire akihoya muhera akauga hari wana siasa othe maundu mo marathire na mbere thiini wa kanitha ti maundu mega na riu gucoka gutuika ati riu ni tukwambiria kuforce Nditimurano kana hatekano cingire thiini wa makanitha-ini ucio ni undu wina giconoko na no nyende kwira mwana siasa oro wothe ungikorwa agiciria gwika uguo next Sunday digo kiuga arokiheanda gicungai no andu mamenye Ngai no arehe nginya githingithia kinene to mino urakwira nginyagia ate kuri hindi thi iri athamia kanwe kameria andu makimerio na makithirira na kuna uhoro ucio kiriganira andu matigecirie maundu mau mekagwo hindi o matingikwo no muthi uyu Ngai ni mwaki na ni arehaga nginya ruheni rukahura inyuothe mukagwa mugathira na koguo tutikubatara guthaka na kigongona kia Ngai na tutikubatara kurehe itheru thiini wa wira na maundu mau ndonaketi agikaharia na ni maragikire ati thigucia ni uhoro mwega twina maundu kana twina ngayukano thiini wa bururi cia gisiasa especially ruriri ritu rwa Gikuyu maundu ini makireweke na tangatanga but andu ni magie na kiongo kina uigiririki na andu ni manyite njira ya gukorwo mena umenyereri wa maundu tondu njira iri andu marathie thaici especially atongoria na ria maratongoria no imagine urihite andu magoka na mabango mainite marorete na kanitha-ini surely ucio ni undu wina giconoko kinene muno na ndireciria ati ucio ni undu kuheithia mundu ngumo oro yothe koguo uhoro ucio ni utiganwo naguo mundu rafanga gwika undu ta ucio ringi ni atigane naguo akorwo nduraiganira ni let's say group yo yakieleweke please etha njira ingi ya kuma address no ti guthi gutwara andu thiini wa kanitha na wacio nao akieleweke amaina kamanda na group yake ona no nyende kumoria mathie makanitha-ini kana mathie kura guothe marithiaga aria marakora ku ni mamahe gitio oro nao tondu nao ni andu macaguritwo ni andu atongoria ni mamahe gitio ni manyitanire nao uria kwagiriire to gutike mundu akegirio kwari uria gukiaria kana ndeto ciake but gitio ni kia bata no maundu macio ma kuhatikana ni uhoro ucio ni weherio kanitha-ini ni Jesu ona hindi mwe ni athire kanitha-ini agekora riu nginyagia biashara kanitha-ini ni ciaingirire kurendio ndutura kurendio marigo kurendio ngwaci na riria kinyira hau akiuga ino ni nyumba ya wa mutuite thoko ni thoko na kioya kimucamio akimaruturo rothe na riu ngucia ni tukinyite ihinda riu na makanitha nao ni mekubatara atongoria makanitha onao ni moye musimamo mukari muno ni marege kurekereria maundu ma muthemba uguthi na mbere tondu mangia gukondoni maundu maya matiguthi na mbere na koguo tutirathi na njira iria yagiriire afana oye wakini ni ukuririkana twaikarathi nawe Kiambu no waririe ndeto cia ngucanio no kiuga ici ciahota kwambatira riria uronire wekika uguo kuria mwena wa Murang'a ningi ndeto ino irecokera kuria mwena wa Nanyuki meciria maku ureciriria atia wona ndeto yo thank you muno bwana Njogu nikiha muno na nigiconoko kinene o toguo meshimiwa auga na nyumba ya mubi diari na giconoko ta kiu gutiari wagi ucio wa itio siasa etugiirio gugu Kenya ati ona tugikinya handu ha kwaririria nu guthambia gikombe giki twarikia kunywa cai andu othe no kuhuhuka marahuhuka no ni maera kunywa gikombe kiu na cai ndirauga atia mundu wa kawaida arahuthirwo nigetha mundu ahaice ngathi yoteti athie aikare haria gacumbiri ate agikara mikawa iria minene guku Kenya akinyua cai na kuria anore na aikare na jirani na muno mukinyure wa kawaida akahinyiririka nyumba ya mubi giconoko giki kwiruta njagari tuthiri uguo ta wana siasa atia we mheshimiwa Maina Kamanda ni uraririo hau nikiti ruguru nawe ugakorwo ni uramwagirwo gitio
nganyita baru muheshimiwa kamutangi tanana hau keheri-ini kana mona mutikwaranĩria mucarie njĩra ya gukorwo ni murakinyaniria ndumiriri ino yanyu ya kumenana kana kuregana na uhoro wa mwena wana mwena uri hatari kuingiranira na njĩra ino na ciana cio iria ciokire kanithari Ngai baba wona ciona ngerekano teno ri muracitara atia inyuĩ na inyuĩ muthiretwo ni atongoria inyuĩ na inyuĩ muhetwo wathani wa kĩbũrũri gũkũ thĩ o toguo haha twaigua ndathani na kora nĩo merĩ gũthire gĩthũri makĩra Musa atĩrĩrĩ karĩowe na mũrũ wa nyũkwa mũgĩtongoria bũrũri wa Isiraeli no inyuĩ Musa ndanyugutire kiugo kwĩ ndatha na kora we mũhunjia ũrarega kuuga ũguo nĩ ũndũ waki mũtiagĩrĩirwo nĩ gũka kanitha-inĩ kũnyugutanĩra ciugo kũu ona kũkũnjanĩra ngundi ona mũkĩgutanĩria macati Musa we augire atĩrĩrĩ Ngai nĩ akamũra kĩroko we akorwo wona ndathani na kora nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtongoria rĩ wariganĩrwo nĩ wĩki wa Ngai rĩ we mũrũmĩrĩre no inyuĩ akorwo mũĩ Ngai nĩwe wamũrire atĩ niĩ nduĩke mũtongoria rũciũ gĩko kĩu nĩ gĩgekĩka na ma thĩ nĩ yatũkire twagĩte gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ egũtũhe mũthamaki niki no ũyũ ũkĩte no tũrĩ koĩ wa kũnjĩra rũciũ nĩ ngagwatha njogu rũciũ nĩ ngoka gwaku na ndĩe cai na nyue cai na ndĩe mũgate ndĩ no tũrĩ koĩ ũcio atĩa gwaku ũtangĩnjĩta ũnyite mbaru rĩ ndiroka gũkwĩra atĩ nĩ ndĩro no ũyũ ũkĩte no tũrĩ koĩ wa kuga atĩrĩrĩ we rũĩ rwa Gĩkũyũ nyũmba ya mũmbi nĩ ngamũtongoria rũciũ mũgayũkane na tũikarĩte oro ũguo no toguo mheshimiwa uga we muhunjia ũretĩkĩria nĩkĩ atĩ kanitha yaku ĩhũthĩrwo na njĩra teo nĩ igongona rĩrĩkũ rĩu ũrathiĩ kwarĩra mwathani Ngai Jehova atĩ amũkire no nyitanĩre na wathani wa ngoma nĩ ũcio wa ngũĩ Ngai nĩ aregete wathani wa ngoma nĩ ũcio wa kũrumana na kũnyugutanĩra ciugo tũkinyĩte hau nĩkĩ gũtũgiria wathani ũyũ wa mwana siasa agatuĩka nĩ atuĩka ta gakai kanini mĩaka ĩtano ĩrĩa aheo orũrĩ gũkũ akĩrora mathĩna ma bũrũri mathĩna ma rũrĩrĩ na ndareka ũguo nowe arathiĩ kanitha-inĩ kũhanda ngũĩ akĩhumbaga gĩkĩ gĩtangari kenjegĩte gĩtangari na gĩtĩo kĩnene gĩtangari gĩkĩ gĩa kuga nĩ harambĩ njohera nona wa kũnjohera Ngai nĩ arona kũrĩa mũrate rũrĩrĩ na ti wega ũguo na nĩ kĩeha nĩguo ndaiga atĩrĩ kĩturũgũrũ niĩ nĩ ndaiguire kĩeha ndona ndeto ĩyo ũnyitanĩte na mbũtũ na mathigi na tũkĩonaga haki yetu na andũ icio nawe Mheshimiwa Maina Kamanda ũkĩaria mĩario tigai mũragĩte rũrĩrĩ mũragĩtũconorithia no guo tiguo Ngai ombire Mũgĩkũyũ na kenjurie wakiri na uria na speaker bwana Kagucia nĩ harĩ bata rĩrĩa ngũthiĩ na nyuki gĩcigo kĩa mbunge kĩa mũndũ ũngĩ njoe thimũ ndĩmwĩre nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ bishop ũgwĩtwo Ndirangũ njũke ngathome na nĩ ngakorwo kuo nĩ harĩ bata kana no njũke o gwaku direct njuge kaũndũ kamwe Mheshimiwa nĩ kũgweta o kamwe tu angĩkorwo we wĩ mũhunjia na nĩ ũthomaga ibuku rĩu rĩ Bibilia ĩyo rĩ Bibilia kwĩrĩte wega akorwo nĩ ũrathiĩ kũheana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kana kũruta igongona rĩa kumbia thiĩ keheri-inĩ ũrute na ũkire tondũ harĩkĩtwo Ngai ũcio wonaga nduma-inĩ nĩona na nowe ũkũrathima kaĩ matangĩkĩra mũbishopu nĩ ndakĩra mũno gũtwĩta harambĩ nĩ twatũmana atĩ bata wa gwitũ gũka ithuĩ tũtigoka no nĩ twatũmana milioni 10 ithano ciumĩte kwĩ mũnene president kana ithano ciumĩte kwĩ DP ona iria marĩkiugaga mararega kuga ũguo tondũ waki na nĩkĩo ndaiga mehumĩte matangari ma maharambĩ ona matangari nĩyo nĩ siasa na ke tũtige kũnyitithania siasa na igongona rĩrĩa itheru nĩ kĩrumi na nĩ kĩrumi mũkwĩra ndarĩkia hau okay ndigũkiuga ũguo bwana Harrison arauga tondũ nĩ my senior na nĩ ũkĩũĩ ona kũrĩa igoti-inĩ
Bwana Harrison ndungithie kuria igoti-ini kana ndungitũmana uheane ka message uge jaji atwarirwo ndeto ati riu ni cira uracira no nginya witware kuu no thio cirire mundu uracira koguo horo wa andu a siasa guthie thiini wa kanitha ndireciria wa mbere hari na thina wa guthi kanitha-ini wa keri ndigwiciria ona hari na thina wa mundu wa siasa kwaria kanitha-ini kiria ndirona hena thina ni tondu wa misimamo ira tuete ithue misimamo mikali tondu he kindu twitaga basic decency na decency kana ni kuga itio iria ciethe muno wi mundu ucaguritwo kana wi mubunge bunge wekoragwo na waheshimiwa aingi muno na ungikorwo ni urathie igongona kwa mubunge ungi ti kuhitukira ati uratwarithia ngari ri wahitukira gwito mukuru-ini ati riu uhurire mheshimiwa waku umwire ni urahitukira aca no ungikorwo urathie kuu igongona riria mathiko ni uhiki especially magongona ma muingi no wathie kanitha-ini twarira mutongoria wa kuu basic decency ana munyitane otoguo Njogu arakiuga atiriri wite mutongoria wa kuu ihokorwo we urathie kuu kiama na wonanitie wi wama peke ni kio ndeuga ni matangari basic decency ha ni tuwi we nani mheshimiwa we ni tuwi Njogu ni tuwi kiama mwironi ni uyi mundu uyu arathie hau nigetha ahure siasa turahuthirwo niki riu ri kuhura siasa ti mehia thiini wa bururi witu wa Kenya tondu uhoro wa andu kwaraniria ri na andu a siasa kwaria atire na mahitia mari hau ona hanini na ona ungithie kanitha-ini we mwana siasa wage kwariria andu acio matigagwo mena thire munene muno na matingikena ona ni mekuria ni turenda kuigua ng'ani agikati agitwariria na koguo uhoro wa andu kwariria uhoro wa atongoria kwariria raia hatire na thina orona hanini no wa mbere no nginyagia kuhena gitio ge ati wona wathie thiini wa constituency no nginyanagia witikire kuhe muheshimiwa uria ucaguritwo ku gitio wa mbere mwaririe mwire twi gwaku Sunday na tugakorwo kuna na that MP mungikoguo na mungimwariria ndangikorwo na thina kana no oke we mwene na ndagoke riu na mutugo ucio kiti arokire naguo wa andu kihiria ati magioka makiinaga nyimbo oke aikare thi nigetha munyitanire na gwagikinya ni hindi ya protocol kuri uria protocol ekoragwo ihana na nginyagia bunge riria waiguire macagurwo ni matwarirwo kindu gitagwo induction no iguire mari heirwo handu mukawa-ini magigwo kindu gitagwo induction niyo kiri andu mekagwo ni guthomithio maundu metagwo protocol mitaratara na wega wa bunge thomithia andu nginyagia na uria wagire no kunyita homa na wage kunyita giciko nigetha ndukanaie gukinya handu uthio conorithia andu na koguo mitugo ino na thaa ici igithie ti ati abunge matiramenya ni moi ni gwitua buramatu ikana retagwo mburiri na haura igwa ni marahingisha ruriri tondu mundu arathie tondu ni arikirite muno tondu twina andu marikirite muno horo wa kuhurana na deputy president ndagatuike president na twina andu ange marikirite muno na magatuika very personal na very emotional ati nigetha deputy president agatuika president 2022 riu tukiri na ikundi icio cieri guku gwitu thiini wa Central Kenya na riria maroka mung'ethaniro thiini wa makanitha-ini na magoka kwiyata na magoka aya makauga no nginya na angi makauga mutigwika riu twakinya hau twambiria kugucania uguo na mukenya wa Central Kenya especially aikirie Jubilee thirikari ya Jubilee kura na we oi thirikari ya Jubilee riu mwacoka mwambiria guka kuria gicagi mwambiria gutindikana kurumana kurehe ngayukano thiini wa makanitha-ini na thiini wa itura ni mararigithia wega uria kwagukorwo giikara na ngwihokaga na rikorwo mheshimiwa Ngunjiri ni agikinyire tondu no atutaririe makiria niki kiratuma andu makorwo kuria gitaona na githweri kupandwa na mori kunyitwo ni marakara makathi iguru nginyagia ati rwenda kuona mwenzako ndurenda kuigwa mwenzako murenda guikara muhinganiriirie uguo ati ni tondu wa guteng'era ni tondu wa 2022 no wamwira 2022 ona maundu magaikara uguo mureciria no urauga ati ona 2022 andu magakorwo kana ona ite igakorwo ire icio kana ona kiama igakorwo kiri kiu kana ona mwifangire wa bururi wakorwo hana uguo no ugite ati ona ithu ni tugakorwo ku 2022 na niguo kwira mathina maingi thiini wa bururi na mirimo mingi andu ni mekubatara kugia no kiririria no kiraniriria ndaherera kanitha ndiragutwara handu hangi o bitika icio cie guku thiini wa Central Kenya
Nĩndaririkana rĩrĩa Mheshimiwa Nyoro athiĩte ceceni-inĩ ĩmwe na kũu nĩkuo agĩrĩtwo makĩaria harĩa maingĩrĩte he handũ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩaririe na Ndindi nĩacokire agĩcokera thutha-inĩ atĩ tũtikũbũcwo kwendia Raila Odinga kĩa hinya thĩinĩ wa Central Kenya na nĩkĩo ũraigua tondũ andũ no makoragwo na kaguoya na Mheshimiwa Raila na ndogogo ndĩna gĩtĩo kũrĩ we nĩ makoragwo na kaguoya kũrĩ we nĩkĩo ũraigua nginya BBI nĩ ĩraregwo ona ĩtarĩ yamenyeka ĩkoiga atĩa tondũ ona riboti ĩtarĩ yathondekwo nĩ kũrĩ kũronania gaceneni atĩ ngeithi gatagatĩ ka Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila Odinga tarĩ Raila ũrenda kũka kwendio thĩinĩ wa Central Kenya ndigwĩciria Raila nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president I don't think so. Ndigwĩciria nĩ akarũgama na angĩkorwo nĩ akarũgama rĩ ndũnathoma ngathĩti rĩu nĩ ndĩrauga rĩu arĩa mandĩkaga ngathĩti rĩ ona niĩ ingĩheo nafasi ya kwandĩka ngathĩti rĩ ingĩandĩka na andũ mathome na maigua ũrĩa ndĩrauga koguo rĩ niĩ ndireciria Mheshimiwa Raila nĩ akarũgama gĩtĩ kĩa president na ĩyo no darubini yakwa ngĩikia maitho kabere ma gĩsiasa. I could be wrong, I could also be very right. No horo ucio andu marauga horo wa kwendia Raila thĩinĩ wa Central Kenya ti wĩra mũhũthũ na ndũkahenio nĩ mũndũ na ona ũngĩthiĩ mashinani ũthiĩ ũthikĩrĩrie wega nĩ ũkũmenya kwendia Raila thĩinĩ wa mashinani ya Central Kenya nĩ wĩra mũritũ mũno na rĩmwe nĩ ndĩreciria ona andũ akieleweke ona matiranjielewa matiremenya onao tondu ona ndireciria game plan niĩ na meciria makwa darubini rĩu yakwa ya gĩsiasa na ndithiaga very wrong. Ndireciria ona andũ arĩa mara craft maũndũ maya ma mũlengo ũyũ wa BBI na handshake na kieleweke ndireciria mwĩcirĩrie wao no wa gũkendia Raila no kũrĩ andũ thĩinĩ wa kieleweke ĩyo mecirĩtie atĩ nĩguo gũgathiĩ koguo already nĩ mambĩrĩirie wĩra wa kwendia Raila na ndireciria maretia the wrong candidate in my thinking na nikio marakorwo nginya na resistance nene ũguo mũno kũrĩa gĩcagi koguo nĩ mekũbatara ona maikare thĩ mecirie gĩsiasa tondu uhoro wa gukendia Mheshimiwa Raila Odinga thĩinĩ wa Central Kenya ari presidential candidate ti wĩra mũhũthũ nĩ wĩra mũritũ mũno tondu ũngĩrora thĩinĩ wa ithurano iria ciothe cianekwo thĩinĩ wa Central Kenya gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twakorwo tukiendia kana tukiendithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Raila Odinga tiga oro hĩndĩ ĩmwe ya 2002 na nĩũramenya ona mũikarĩre ũcio kana ona kũnyitanĩra kũu waikarire oro thikũ nini gũgĩthira tondu wa mistrust iria ciaingĩrire oro na thaa ici ona Raila nĩ ndiramenya ndaratwĩhoka mũno atĩ kũrĩ ũndũ ũgakinya harĩa mũico nĩ atuĩke nĩwe candidate but nĩ gũgakorwo na makandidate angĩ na hihi ona magagĩkorwo makĩrĩ mũrengo ũcio wa handshake no akorwo atarĩ Raila tondu angĩgakorwo nĩwe nĩ gũgakorwo na thĩna mũnene mũno augeka atia wa kũmwendia kũrĩa Central Kenya wakiri ndĩrenda ũnyitĩrĩre o hau twambe tũthiĩ break hanini tũgĩcoka we ũkĩnjĩre 2022 ũrona candidate magakorwo na meciria maku no nĩ ũkũreka njendia ũhoro wa BBI twathiĩ ona tũgũcoka nayo tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ BBI ona punguza mzigo tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.